Gĩikaro-inĩ na Amemba kamiti ya mbunge iganda wonjoria na thothaiti nĩkuo mathĩna ma miaka inana marĩa makoretwo magumiire thothaiti ya Arimi ya kahua ya Othaya meyumĩririe. Arimi arĩa megwikinyitie kamiti-inĩ ĩno makĩenda gũkũrwo kuma na mĩnyamaro ĩrĩa makoretwo makĩgerera. Na ihoya itũ nĩ Othaya farmers ĩkwo thorough inquiry. Na yekwo inquiry mũndũ arĩhĩre mahĩtia make. Nigetha rũciũ rũngĩ arĩa magoka magethomithia nacio mararĩ hau kabere na nigetha ũici wa indo cia mũrĩmi ũthire. Ciũria iria nene cioka nĩ ũhoro wa audit, ũhoro wa ũrĩa mathabu ũrĩa mekagwo ma mbeca na mũhũthĩrĩre mũru wa mbeca. Nĩ kwagĩa na ũhoro wa gĩthĩ kĩu ndakwĩra gĩakirwo gĩkĩgwa gĩhũthĩrĩte mirioni 3 igĩcoka ningĩ gĩkĩongererwo mirioni ingĩ 3 na nĩ kwagĩa na thĩna ũrĩa mũnene mũno ũhoro wa leadership. Matongoretio nĩ Charles Gatere ũrĩa ũhamũrithĩtio arĩ ta mũmemba wa kamiti ĩrĩa ĩramataga thothaiti ĩno. Merĩte kamiti ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka 8 ĩrĩa akoretwo ũtongoria-inĩ wa thothaiti ĩno, ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna gĩa thothaiti na ũtongoria wa gĩthũri nĩcio ikoretwo irĩ itũmi cia kwaga kwamũkĩra bonathi na dividend cia wĩigithia wao. Ndi umweni wa management committee ĩrĩa ĩrĩho na akorwo nĩ kũrĩagwo nĩ ndĩaga no ndĩrenda tũtige kũrĩa ũguo tũrarĩa tondũ tũtirarĩa njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ meyongereire allowances, sitting allowances kuma 5,000 makĩrehe 8,000 matarĩ na authority ya AGM. After kwĩyongerera mbeca icio metĩkĩrĩtio nĩ watho gwĩka mĩcemanio 15 mwaka, no mwaka wa 2019 mekire mĩcemanio 37 na mwaka wa 2020 mekire mĩcemanio 39. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ, ministry ya Arimi ĩrĩa kũrũgamĩrĩirwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩyo Ali Nur Ismail na kamishna wa mathothaiti nĩ mokĩrĩirwo nĩ kĩrĩa arĩmi marauga itengemanirie riboti ĩtarĩ nginyanĩru ya mathĩna marĩa magomeire thothaiti ĩno ona thutha wa gwĩkinyia mwena wa Othaya gwĩka ũthuthuria. Rĩu nĩ tũrarora tukona Ministry of Cooperatives nĩ tũkomeire mũno ithuĩ tuhana ta arĩmi Othaya tondũ tũkoragwo tũgĩikia mateta kũrĩo na mateta macio makahana ta magũtha ihiga. So what we brought before you here today is just a very preliminary report, and if you see in the last recommendation we have said we carry out an in-depth inquiry into the society, and anybody found culpable to be surcharged for any mismanagement and misappropriation, including of course debarment from office. Na thirikari irehe terms cia kĩrĩa cia elections ituĩke only 2 terms ciarĩkia gũthira mũndũ ainũke mũciĩ na ndaganacoke kũu rĩngĩ. Na gĩtũmi kĩa gũkorwo makĩmateithia nĩ tondũ hena conflict of interest. Amwe cooperative officers makoretwo makĩheo mawĩra kũu makaruta na makarĩhwo, na ũrĩ cooperative officer ndwagĩrĩire gũkorwo ũgĩthiĩ kũheo wĩra na ti wĩra ũratangathwo ũkaheo wĩra na ũkarĩhwo na mbeca cia thothaiti. So long as niĩ thĩinĩ wa kamiti ya trade ĩno na cooperative na ndakwĩra nĩguo mũnyaka wao tondũ rĩa mararehire petition niĩ ndĩrakorirwo ndĩ gũkũ kamiti-inĩ ngũrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ nginya ndagĩka ya mũico tũikare thĩ nginya tũtigĩrĩre ũhoro wa Othaya nĩ wathiĩ na njĩra ũrĩa wagĩrĩire na arĩmi nĩ mona baida kahua kao. Ona kũrĩ ũguo nĩ gũtuirwo kamiti ĩno nĩ kũgenera thothaiti ĩno riboti nginyanĩru ĩgiĩ mathĩna ma kĩganda gĩkĩ ĩgĩtanywo gũgakinyio mbere ya kamiti ĩyo kerĩ ga kiumia gĩũkĩte nĩ ministry ya Arimi. Ũyũ nĩguo mwĩhoko wa mũthia kũrĩ arĩmi aya arĩa marauga riboti ĩrĩa yatengemanio ũmũthĩ nĩ ministry ya Arimi nĩ ya kũmakungĩria wara. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma cikaro-inĩ cia mbunge, njĩta Kamau wa Mwangi.